mbere na gucagura channel ya metha ya Kagoni ni njitagwo Monica Kagoni. Muthenya wa ira ni turakureheire tafarira ya mutumia witagwo Elizabeth Wangari Thwita akoretwo agithie magoti-ini igoti riri na riria ringi agicaria kuheo custody ya mwana wake. Na mwaka muhituku mweri-ini wa iri igoti ria Naikuru ni riarekereirie itua na rikirekereria itua ati Elizabeth no naugire mwana wake mathaa kenda tu hari mwaka. Rugano runi urariguire muthenya wa ira na korondu na ruigwa ni ruo ruru tukusuggestire haha uguo. Na Elizabeth ni turamwirire kumutwara kana kumuonania na wakiri hari angikorwo akiuria ciuria iria enacio ciigie itua riu na ciigie cira wake, tondu ni arauga ndaiganire na itua riu na ndaiguire ta itua riu riatuo na kihoto. Elizabeth niwe oyo haha etagwo Elizabeth Wangari Thwita. Karibu sana Elizabeth. Na toria ndirakwirire muthenya wa ira guku turi thini wa wabici ya wakiri witagwo Kiroko Ndengwa niwe oyo na gwenda we wiyuririe ciuria ciaku. Ni kwenda gukuriria we wiyuririe nigetha unyotoke ciuria ciria ciothe ungikorwo ri nacio. Karibu sana wakiri. Thank you Monica. Ni witikira gutwitikaga riria riothe twagwetha. Thank you Really appreciate it. Ni gikeno giakwa. So karibu sana Elizabeth. Na hii no I break the ice. Wakiri nire ruling iyo ni twarite nawe iguru rigi ruling iyo na hihi kiuria kiria ikida kwambiriria nakio. Elizabeth aturite ahitanite na custody ya mwana wake for over 8 years. Cira wa custody ni wagiriru ni go take that long. Thank you ni kiuria kiu na thank you mwiroreri ni kanya gaka ndaheo. Cira wa Elizabeth da uthikiriria ri ni cira wa kiha tondu mundu akoragwo mundu othe akoragwo na miaka 18 ya gukorwo mundu munini gukorwo mwana. Riu hindi ria atari aramenya no agirwo guikara nake kuri hari miaka 8 yake ya mbere mundu munini iyo ni gakorwo an injustice ni kuhinya kihoto giake ni gukihota biu na it is not in the best interest of the child. Ti kihoto kia mwana guikara atakumenya ona no agirwo guikara nake na cira wa ciana ndagwo gutiki ihinda inene ta ihindo ogwiciria cira wa ciana guo kunino within in less than 6 months. However, kwi maundu I want to appreciate uria guthia magoti-ini ma Kenya. Injui macira ni matikaga ihinda inene no igoti ria ciana ni riagirwo kurora ta rucira ni uikarite muno na ninjui ni makaga kindu gitagwo audit ya macira uria cira uhotete ku escape uria maitho ma auditors a macira niguo randigithia muno tondu cira wa ciana ndaugu gutiki ihinda inene uguo mieri kuma mieri 6 tu wania cira wa ciana guko urikite. Elizabeth dukanya ni gaku. Okay, ciuria ndinacio no cikorwo ci nyingaige na nikugeria kumuria nini niguo cira wanjitie 2012 niguo on 14th rita ria mbere kuingira igoti wari mweri 14 February ya 2012. Okay. Kiuria kia mbere ni riri twambiririe igoti ria Gikuyu niguo igoti ria Gikuyu twakinya makinya maria twakinyire twaheo order ya production ya mwanari na baba wa anyitwo oka a present igoti-ini nderirwo matingihota guthi na mbere na cira kuu thie Children's Court Milimani toneo madilaga na children's issues from January to December. Kiuria kiria ndiuragia ni riri, was it lawful to do that in the first place? Ni wega ni kiuria kiu ndeciria cira uria watwaritwo Gikuyu ndionete fairo ya Gikuyu no cira uria watwaritwo Gikuyu ri wari cira wa criminal in nature
tondu ni handu borithi irakinya ikanyita mundu na agatwarwo mbere igoti. Ngeciria probably ni icio ari ya kidnapping or something. Uhoro wigi kunyita go kidnap ndarigo ni ritwa riu na Gikuyu. Igoti ringi uria waringi wathitete gutangwo akiuga hindi tigituika ni ndira kidnap mwana to ni nithe. Riu gugatigwo riu icio ni no wina custody na tondu gutiari na order ya custody ri nikio ngwiciria igoti ria kwa advice rikwira thio fairo cira wa ciana mwiguo muhote ku determine. However, he kaundu gwenda na ni kaundu gakoragwo watho-ini itakio uria tukanyitite ta andu aria makiri profession na mawakiri, even the whole judicial system gutiri kindu iko kigiritie musirindani wothe aheane itua ko ni representative mbere yake kana representative itua riria arona riagiriwo gukori in the best interest ya ciana ati mwana uyu kihoto giake kingituika gukinyanira emoko-ini mau. Riu kau ni kaundu igoti ngwiciria ona mutandikite maratathi mothe igoti ni ringiatuikite wa gutuitua riu riuge ona mugithie igoti-ini reke mwana ikare na ng'ania. Ucio ni undu na ndirauga uguo ni undu wa riri ni kungiagiriria ngucanio nyingi hindi iria kwina order arugamia ngucanio iria mukoretwo mwina cio. Muthungu ugaga ati njogu igiri ikurwa ri nyeki niyo ituikaga heart. Hindi iria we na ithe wa mwana murarwa ri mundu uria urateseka ha ni mwana. So igoti ni ringiatuite kaundu kau ndiwe uria tuko to appreciate concept iyo tondu ni kaundu kandikitwo kinyo na gatiba-ini ati the best interest of the child are paramount, should be of paramount consideration. Na ni undu thiete ugacokerwo watho-ini wa ciana uria tuhuthagira ni undu igoti ringiathire riheane direction yuge ona gutuiko ona kuri oro uguo eke mwana ikare magiko-ini mang'ani niguo ku avoid ngucanio iria ikoretwo ciku. That way igoti ni ringiateithitie mwana ucio. Okay, tuma hau ri toyukire Milimani Children's Court na tukihingura kesi. Kesi yo 289 of 2012 yambiriirie court 1 tugithio kahinda ka mieri March and April tondu agirirwo ni produce mwana order yugite ajokerie mwana on 27th of April pending the main suit. Toka igoti-ini muthenya ucio twacenjirio from court 1 to court 2. Twathi kwi magistrate uria twathire ugire reversed na cira ekwenda kwanjiriria ringi. How ungiuga atia? He kindu gitagwo order cia igoti mundu neguo gwathikira uge wa igoti. It doesn't matter who you are. Ati hindi igoti ria heana itua rio wagirwo gwathika. So it did not matter tondu order wagikoya ariho magistrate ni angiuririe ndirona haha hena order umuthi niguo mugukite umuthi reke ndaririe mwiroreri niguo nake atherere mwathi igoti-ini ri he mwerekero ri igoti riko rikiheana na ni rwandikagwo nicio cietagwo proceedings ni ciandikagwo proceedings magistrate na judge ni mandikaga proceedings icio na moko na kuri aria magitaipaga. So undu itaraerewa ni uria kungigituika ati ndiwe ciro no waki tondu one kwina pleadings kwina document iria mufairite kwina proceedings iria mukiandikite mwandikite na agiko kwari na order fairo-ini thiini magistrate kiria angiathomire okay muguka mbere yakwa ni undu wa gitumi fulani ni muhingitie. So ndari na kihoto gia kuga ati ti vast na kesi ekwenda kwambiriria weru agirirwo ni kwamba gukindira ordeno mwana eritwo acokerio nyina at that time. Ni uguo niguo kwagiriire ni undu kwiragwo kiwatho tugaga there must be an end to litigation.
mutigitũra muciraga ona mugikuga mucira wa kirimu niguo tũraga kiharo riu aiko rucio ndagakorwo ekuo ri goka rucio uge ndio kiria muracirira reke twambiririe ringi ri nikio kira kindu kia igoti kiandikagwo ukerwo hena direction cia heanitwo mukinyite ha no ndugutingituika ehe ndiramenya niki muraririria all the magistrate afatiritie gwika ni kuhumburia mucirithania agio kuhumburia fairo ya mithome okay ndona ha muhoete ihoya fulani nake aheane mwerekera wake aiko kwa ina mwerekera wa heanitwo ni igoti angiokite orie ni muhingiti uria mwerekero uria ni mufuatite mwerekero wa mwaheirwo ni igoti hinda riu ringi muthi muka gwika atia ni muhingitie aiko muthihingitie niki gitumi nake aheane mwerekero ungi tondu hidiria maundu marathie makambiririo o ringi cira nikio gitumi ya cira ugutuika ni uregucia hari miaka 8 niguo okay o magistrate ugire ajiririe cira ri kwi hindi wakinyire May twa teta ndirona mwana kuma February na riu tukinyire May na ndirona mwana ona hanini niguo uri augire ndehagirwo mwana Fridays kuma thaa 7 nginya thaa 11 third floor ya Milimani no gutiri hindi mwana arehirwo thaa 7 eba ithia mureaga thaa 10 na nuthu akae 30 minutes na athie nake kwiriria nginya atokaga akauga he's a busy civil servant workshop na maundu maingi matikaga ni twa petition ire igoti kumoria ino tondu yari order is it a suggestion or it's an order aiki ati content to faila content daumire aheanite mwerekera wa content was that lawful kana actually sorry mumone thio kaigua nginya before you even answer order ya mbere ya igoti ya aneo mwana because my own little thinking kuronekana igoti ria ndaga kwamba kuhe mundu uri guikara na mwana no niauga pending the main suit na niaheo nyina igoti ni riauga nyina neo mwana kareho mweri 27 aneo nyina pending the main suit so the first order ya igoti ri dinathikirwo because a magistrate here is saying that reversant na kesi yarenda kwambia fresh then again ni arauga ne oyu magistrate oyu nginya ugiria karehagirwo mwana Fridays at 1 p.m. na ni arauga the same order dirathikirwo why all this like content the first order dinathikirwo the second order dirathikirwo yes she's complaining about it nothing is being done no thank you Nick ogura uria no gudireyuria tondu kiria watho koragwo ugaga order ci igoti ciaguo gwathikirwo agiko wina kiuria urenda kuria kana go challenge order yo baguo either kugera njira ya review kana appeal no ndungithi ku negotiate ndumbangeina order igoti ukauga ihireke njathikire hanini kana ndigwathikire no eke ngathikire wengi ni undu igoti ni rio rikori ya bita niko riko turikorete tuheaga hinya wa gutwithania ngucanio hindi ria gwatuika he mundu tarathikira then we are in a state of anarchy ati tukuhuko tutuana bururi utari watho kiuria kiria wanjuria Monica ni ati kwina order mbere ndinathikirwo kwina order kereta nathikirwo mundu ikinya riria yoyaga uthio kabayo nyamu itagwo show cause ukera igoti mundu ni ere igoti niki ikinya fulani for instance ikinya ria tari oho kioho kana afaino ni undu wa kunyururi igoti ni rikoragwo na hinya wa gupunish wa kuherithia mundu uria urari nyururia kunyururia ni ko contempt okoni ikugia kwa ni kiega ati unginyururia watho wa igoti
igoti rĩkĩrĩtwo nĩ rĩkoragwo it's clothed with the power ya kupunish mũndũ ũrĩa ũrarĩnyũrũria na angĩkorwo kwarĩ na show cause iria itathikagĩrĩrio it would have been very vital kwĩre igoti hena application pending mbere ya igoti na nĩ tũkwenda direction either magistrate amĩte kana amĩtĩkĩre amĩte rĩ nĩ ũthiaga nginya ũkauga niĩ ndirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩrĩ tondũ hena order ya mbere yaheanirwo ũkĩmĩteanĩria hena order ingĩ ũheanĩte na itirabuatwo nĩ ndirona ta ingĩheo kĩhoto cira ũcio ũthiaga ũgacoka mbere ya presiding magistrate wa that division ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene wao akaroketi failo ĩyo kũrĩ magistrate ũngĩ na he kĩũria probably ona ningĩenda gũkũria gĩtũmi gĩa failo ĩno yume mbere ya magistrate ũrambanĩirie na cira ũyũ rĩ ĩthiĩ kwĩ magistrate ũngĩ kĩarĩ kĩrĩkũ ndiaheirwo gĩtũmi tondũ magistrate wa court 1 arĩ ũku koguo kĩrĩa gĩatũmire twarwo court 2 ndirĩ ndamenya yathire kuona direction ciao hatiarĩ na nĩ twacokire court 1 tũkĩmũria no akiuga angĩkorwo nĩ twarirwo court 2 na nĩ anjirie gũthiĩ na mbere nayo rĩ ĩkĩa proceed hau ũkugĩte magistrate kwĩyeheria kĩci nĩ ndamwĩrĩte recuse cira-inĩ wakwa tondũ o mateta mothe ndamũnengera gũtirĩ andilaga naguo koguo nĩ ndamwĩrĩte recuse cira-inĩ no ndarecusire andĩkire reasons cia kwaga gũtigana na kĩci akiuga atĩ heane more valid reasons but kũringana na niĩ they were valid tondũ mũndũ ũyũ nĩ ndaheo order ndarabuata aroka akauga we busy na niĩ ndirona mwana koguo nĩ ndonaga reason enough yake ya gũtigana na kĩci yakwa Aya, Elizabeth, ndĩrenda mwambe mũnyuĩte maĩ tu hanini tu ndagĩka o ĩmwe tu nĩ tũracokereria twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya metha ya kagoni mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Elizabeth tũrarĩ nake mũthenya wa ira na Elizabeth nĩ aratũheire rũgano rwake rũrĩa akoretwo agĩethana na mwana wake custody ya mwana wake for more than 8 years na rĩrĩa cira ũcio ũratuĩrwo igoti rĩa Nakuru rĩamũheire access ya mathaa 9 tu harĩ mwaka na Elizabeth akauga rĩu nĩ itua rĩamũhinyĩrĩirie na rĩaunire ihoto to ciake tu nginyagia cia mwana wake na koguo mũthenya wa ũmũthĩ we are engaging with a lawyer agĩtũtarĩria exactly kana Elizabeth akĩmũria ciũria kugeria ku understand kana kĩhoto gĩake nĩ kĩaunirwo kana gĩtiaunirwo na Elizabeth before tũgũthiĩte break nĩ ũkũrĩtie wakiri ũkĩũria ũhoro wĩgiĩ orders na kwaga gwathĩkĩrwo kwa orders na wakiri hatũrĩ o hau rĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ knowledge karĩa kanini twĩ nako ka watho rĩ mwana wĩna ũkũrũ wa mĩaka especially 8 and below kana mwana ũroga agĩrĩirwo gũkorwo harĩ nyina so nĩ wĩra waku we wĩithe wonanie why mwana ũyũ atagĩrĩirwo gũkorwo agĩikara na nyina either nyina nĩ mũgũrũki kana you know all those things why is it that now it's the other way round mwana ũyũ na Elizabeth Nyawaga was about 22 months then ni mwana ũroga how come ndari moko-inĩ ma nyina then kurigana na watho actually that's $1 million question igoti rĩa rorire nĩ matua marĩkũ igoti rĩa rorire tondũ kĩwatho ũguo watarĩria magoti matuĩte matua magoti igoti nene ta igoti rĩa Court of Appeal nĩ rĩtuĩte itua rĩkauga mwana wothe wa mĩaka 10 kuma mĩaka 12 gũikũrũka na thĩ ũcio nĩ mwana wa tender age nĩ mwana ũtarĩ ũramenyera ũtarĩ ũremenya wega ti mwana ũngĩinĩte some sense of independence kuma kũrĩ the primary caregiver aigua gũikara na nyina unless ati the only condition watho heanĩte kana magoti maheanĩte nĩ atĩ gũkorwo kwĩna exceptional circumstances atĩ itũmi
exceptional ni kuga kia mwanya muno gitumi kia mwanya muno thengio muno gitumi kia mwanya muno ya kuonania niki atagwo guikara na itumi icio ti ati ni kindu tuthia tukaguess igoti ni riaheanire ici conditions ni tairiku ni kuonania either mamu wao ni mundu muguruki ni mundu wina mitugo mieru miaganu ni rigi kuria mamu wao ari ni kundu kwina bara ingi ni mundu wina maramari yani literally mundu hopeless a hopeless mother uguo ni guigotiria kutobapiri ugire a hopeless mother na jute ya mundu uria wagirwo kuonania the mother is hopeless ni uyu rauga mwana agirwo ndagirwo guikara na nyina igoti ni riaheirwo uira ucio na ndikori ti aheirwo ri riakinyire ati ari gitwe itu ati mwana ikare na ithe hena gitumi ngwenda gukuhe one of the reason why hecira wana tuo kana one of mashira maria mana celebrate muno ma custody ni ati mwana agikoni araikarite na a certain party for long ni maugaga reke status quo maintain no cira-ini waku ri mwathire igoti-ini almost immediately mwana eherio moko-ini maku igoti ni riagiriirwo ritue on the interim basis ati kaira ciro tuetwo ri guthikiririo no tuo ri igoti ni riagiriirwo kuheana mwerekererie mwana ni ikare na nyina nginya ciro tuo na maugaga uguo tondu waki ti ati ni undu ni mathuiri athuri kana ithe wa ciana ni undu for instance mwana munini nyina niwe mwongithagia mwana munini kaige in the African setting and maybe humanity mwana ucio nguo ringi mundu uria urahurira ni nyina wao niyo literally ukoragwo akimurumbuia akimurera nginya kinya handu no ahote kuwikira maundu agie some form of independence na nikiorona nginya cira-ini waku hindi ria mwana uyu akinya urerwo uheo access ithenya rauge he busy it is common that if the wasiana is busy out there looking for money to raise a child uguo nginyo na ihinda ria kumucenjia na fi kumuhurira nguo no wage no tondu nyina ni ukoragwo wina mwana uyu kuma from the date of birth actually from conception nginya hindi ria mwana nene hari nikio igoti riheanaga watho ucio so then undu uramakia cira-ini waku ni agiko ni aroka we mwenyewe akauga he's too busy igoti ria rikagathie na mbere guikara na mwana na wewe free niki those are real questions then one thing that drona handu igoti ria garaga kihoto ni ati all this time gutiri handu igoti rirauga ni rirenda kuona mwana uyu riukirimenye araikara atia na that in itself ni matiahotire gukorwo magikira kipaumbere kindu gitagwo kihoto kia mwana okay wakiri Elizabeth no nyende tu turuge nginyagia Nakuru na nugaga ni mwathire Nakuru besides case ira watuikite ni waya mwana kianya ni kwagire na case ya ni mathire children's court makiabiriria a custody case fresh in Nakuru why would that happen na kwina file pending radi na bere milimani thekio ni kiuria kiu he watho wa civil procedure okay he watho wa macira uria tuko tukirumira itagwo Civil Procedure Act ni ugaga igoti ritiagirwo gukorwo riki entertain cira similar or involving the same parties ati andu aria maracira ni amwe maracirira kindu kimwe na maracira about the same incident the same facts same parties na same the same case ati igoti ritiagirwo gukorwo riki entertain cira duplicate na cira ungi
especially hĩndĩ ĩrĩa parties nĩ amwe, the parties arĩa maracira haha nĩ amwe na kĩrĩa maracirĩra nĩ kĩmwe. One of the things mũngĩekire if aiko watho nĩ warũmĩrĩirwo nĩ atĩ mũngĩathire igoti-inĩ mwĩke kĩndũ gĩtagwo candid disclosure, muge ona ũgĩthiaga na mbere na cira ũyũ, hena handũ ndĩrona, hena handũ igoti rĩa guo rũkorwo kĩmenya atĩ kwĩna cira ũngĩ na koguo cira ũcio agwo kwamba determined. Cira ũcio nĩ pending, ndũrĩ ũratuo na ũra involve na mũracirĩra kĩndũ kĩmwe na mũrĩ the same parties. Yes. Na kĩ Latin tugaga sub judice, atĩ cira ũcio is still pending in court, the same issue, the same facts, the same parties. Mũracirĩra kĩndũ kĩmwe, ũguo igoti rĩtie guo gũkorwo na hinya wa gũthikĩrĩria cira ũyũ, cira ũngĩ ũtarĩkĩte. Na gĩthũngũ tugaga kĩu gĩtagwo forum shopping, nĩtagũthiĩ gwetha thoko, nĩ thoko ĩrĩkũ ĩna a favorable ruling. Na tugaga ũguo nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩguo kũ uphold dignity ya magoti, itigakorwo nĩ thoko ĩrĩa ugaga nĩ 50 nĩ igana, nĩ 50 nĩ igana, atĩ kĩhoto gĩtiraheo, kĩhoto kĩaguo gũkorwo kĩna some level of certainty, atĩ ndũrathiĩ igoti rĩrĩ ugacoka ũkarũga haha, ugacoka ũkaumĩra judgment igĩrĩ conflicting, kana judge ũmwe nĩ atuĩkaga embarrassed nĩ ũndũ aruta kĩndũ judgment conflicting na ũyũ ũngĩ. Nĩ kuga ona nginya faith wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo magoti-inĩ maitũ nĩ ũgũikũrũka thĩ, and will plunge, this country will plunge into anarchy. Yes. Maybe kĩrĩa Elizabeth ũrabatara gũtwĩra nĩ kana nĩ wamenyithĩtie jaji that there is a pending case in Milimani. Ũndũ kesi ĩyo yahingũrwo rita rĩa mbere niĩ rĩrĩa mokire kũ notify kwĩna cira wahingũrwo na Ikuru rĩ, the first thing ndekire nĩ kũ notify igoti rĩu atĩ kwĩna pending case. Twatũrire tũmwĩrĩte ũguo na tũgĩthi mention ta ithatũ kĩaga gũthikĩrĩria, koguo tũkĩdecide o kũu na Ikuru twĩke appeal na tũgĩkĩra notice of appeal, no tũkĩaga kũheo proceedings cia those three mentions nĩgetha twĩke appeal. Rĩu hau nĩho macokire magĩthi na mbere makĩruta warrant na file ndĩarĩ accessible to us. Ndamba gũgũnjathura tondũ nĩ mwĩtĩtie proceedings mũkiumwo. Then nĩ mũngĩahete, okay sorry, ucio nĩ kĩu nĩ kĩhoto magararire, kĩhoto gĩaku, na as a matter of fact nĩ mũngĩathire nginya mwandĩkĩre kũrĩ obici iria maguo kwandĩkĩra, nginya nĩ kũrĩ andũ metagwo JSC, acio nĩo mũkorwo makĩra matũrĩa magoti mararanwo, na kũrĩ obici yathondekirwo ĩtagwo ombudsman, atĩ acio rĩu nĩo makorwo magĩthũrima andũ a maracira macira maya. Ndũiguo gwĩtia proceedings ũkaumwo unless gũtirĩ proceedings, tondũ kĩu nĩ kĩhoto gĩaku na nginya gĩ gatiba-inĩ. He watho twahĩtũkire ĩtagwo constitution nĩ ugaga o mũndũ wothe akoragwo na kĩhoto gĩa gũkinyĩra information ĩrĩa ĩngĩmũteithia, na information yothe that is held by by a public office including goti, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩkinyĩra. Ona no ũthiĩ igoti-inĩ ũgĩtareke nyone failo ĩyo ũmĩrore uge oh nĩ sawa, just that you have that right, wĩna kĩhoto kĩu gĩa kũmenya gũkinyĩra information ĩrĩa ĩ hau, na one of the information nĩ proceedings. Aiko ndũraheo proceedings ũkũhota atĩa gũgĩcira appeal? So one of the things mũngĩekire nĩ mũngĩathire kĩndũ gĩtagwo obici icio mũkĩmũthitange, na nĩ kũrĩ igoti rĩa High Court nĩ rĩkoragwo na supervisory jurisdiction. Nĩ kuga atĩa niwe prefect wa magoti maya manini. Jaji wa High Court nĩ akoragwo na prefecture roles cia igoti rĩrĩa rĩ rungu wake. Nĩ ũngĩathire ona just even on a piece of writing ũmwĩre hey tũrathiĩ tũkerwo gũtirĩ, no wĩtie failo ĩyo. That is one way wakiri waku angĩekire, na ndiramũfault ndiũĩ gĩtũmi nĩkĩ, kana nĩ ageretie na rĩngĩ gũkĩrema. No
that in itself yari an injustice. Okay, twarĩkia hau nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire na tũgĩkora appeal tondũ nĩ twekire appeal he order iria ciaheanirwo nĩ appeal tondũ mwana erwo acoke gwĩ baba wao after duration ĩno acoke cukuru gĩtũmi kĩarĩ acoke cukuru nĩ ndaheirwo order ya kuga no thiĩ cukuru angĩkorwo nĩ lunch time as long as dina disrupt gĩthomo kĩa mwana he order iria ndaheirwo nĩ twerirwo mũndũ ũrĩa wĩna mwana tarĩu niĩ ndĩna mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhũragĩra ithe thimũ niĩ nĩ ndaombire nĩ ahũragĩra ithe thimũ mwana thiĩ gwĩ ithe rĩ ndaombĩire ndatonda mwana ndahũragĩra thimũ ndathiĩ cukuru administration ya cukuru nĩ mangiririe kuona mwana ona ndina order arafu nona hĩndĩ ĩyo twawakaga na order cia high court koguo nacio citiumire ciĩkĩtwo atĩa cibuatĩtwo na nĩ twacoka nĩ twagĩcoka lower court na nona bado lower court ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na cira no twa insist ũguo no nĩ maregire twagĩthiĩ na mbere rĩ nĩ maugire children's officer andĩke report ĩrĩa children's officer andĩkire rĩ yarĩ na maũndũ maritũ ma allegedwo niĩ njĩkĩte mwana nginya gũthreaten mwana na kahiũ maũndũ mangĩ very gross kũringana na ũrĩa we wĩ watho rĩ ũndũ ta ũcio ũngĩpresentwo igoti-inĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũrio prove kana make investigation mbere ya kũheana judgment based on this report. Thank you. Actually he maũndũ wa gweta kaira na tũthiĩte kwĩ report nĩkĩ gĩatũmire thukuru ĩkugirie wone mwana na ena orders wina order manjĩrire atĩrĩrĩ ndathi kwĩ principal wa Melvin Jones anjĩrire atĩ kũndwara kwĩ administrator wa cukuru to a next office cukuru nĩ ũrahĩtũka cukuru ĩno ũgathiĩ ĩno ĩngĩ ũcio nake rĩ njigĩtwo hau njetereire rĩ na niĩ ndathi kuona mwana wetirwo nginya mũnene wa mbũndi ya cukuru na niĩ nĩ mwana ndathi kuona na ndĩna order mũthuri ũcio anyitire order akĩmĩte atĩ ndĩrenda kuona order icio nĩ citũ na ithe wa mwana tondũ nĩ ndaingĩrire cukuru na ngĩoya mwana matekũmenya atĩ niĩ ndĩ mũici wa mwana koguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kũnyihia ũhoro rĩ ona ngĩũkaga kuoya mwana rĩ na kuma October na thaa ici twĩ February rĩ maũndũ maya nĩ mandilĩtwo namo mothe na nĩkĩo rĩu ndoka na order ĩrĩkũ ĩno na nĩkĩo itanoka thiĩte kĩrathi nĩkĩo ndamba gũka kwaria na administration na thutha ũcio rĩ principal ũyũ andĩkĩire igoti report atĩ nĩ ngũthiĩte gũ-cause commotion cukuru atĩ maheo restraining order against me ya gũthiĩ cukuru rĩu lower court ĩgĩkanja order ya high court na ngĩheo injunction ya gũkuhĩrĩria mwana matianjĩtire bado matianjũririe all this is happening nĩ itegwĩ present igoti-inĩ makĩhe injunction ya gũkuhĩrĩria mũciĩ kwao na cukuru na ndiamenyaga tondũ order ya high court yaugĩte nĩ nje gũkũgĩra mwana weekend na midterm koguo na kwa ndiabuatire instinct ciakwa nĩ ũndũ wa kuona hostility ya cukuru rĩ nĩ ingĩathire cukuru na nyitwo njĩrwo ningĩ nĩ ndaga gũbuata order tondũ hena injunction against me all this happening without my knowledge. I have a question. Kana lower court ikaje ndũngĩkanja angĩathire uge acio mangĩacokire igoti rĩrĩa rĩaheanire order ĩyo mauge review your orders no ndũngĩ appeal to a lower court you cannot appeal na story yaku ihuana movie sorry to say I can't believe maũndũ maya nĩ marahanĩka bũrũri ũyũ witũ na as a person nĩ njũĩ ona arĩa makoragwo makĩrũgamĩra magoti maya nĩ monaga kau nĩ kaũndũ kaigua gũkorwo gakĩopenĩrwo investigations how magistrate angĩhota gũthiĩ ku appeal judgment ruling ya igoti igũrũ wake ordinarily ona magistrate ũcio nĩ angĩathire yũrie niĩ no menya ndingĩgĩka ũndũ coka igoti rĩaheanire order mwĩtie reveal then
ndangĩahianire order ĩyo atagũthikĩrĩirie. Second, ndũngĩhe even that ndũngĩheo gũtingĩheo order against you restraining you kwa atĩ ndũgakuhĩrĩrie mwana, ndũgakuhĩrĩrie thukuru, ndũgakuhĩrĩrie mũciĩ na wĩna orders cia access. So how ũgũka access atĩa mwana ũyũ eko ndũngĩkĩmuona, ndũngĩkuhĩrĩria thukuru, ndũngĩmũkuhĩrĩria na ndũngĩkuhĩrĩria mũciĩ? Nĩtagũkanja makanjire access and then they were setting me up for something. Sorry to say, tiguo manjirire, no ũngĩrora scenario ĩyo ũrĩa ahanaga rĩ, tondũ nĩmaheana injunction na ndũnerwo we ũrafuata order cia high court. Nĩndakuhĩrĩria cukuru, nĩwona principal ũyũ ũrĩa hostile. Of course angĩetire ithe angĩokire na order ĩyo ete borithi cia Naikuru, njokio rĩngĩ njera kana prison atĩ nĩndĩra disrupt na ndioi. It's like they wanted to set me up for something, a bigger scandal ya gwĩkĩra hinya ũhoro ũyũ mararĩnji. Na hau ngona ona igoti nĩrĩkũhĩtia tondũ rĩrĩ, we ũtakĩrĩ na mahĩtia na ũrabuata watho wa igoti, we ũtakĩũĩ kwĩna appeal, na hĩndĩ ciothe nginya ona ũngĩkorwo kwĩna order nĩwagĩrĩirwo kũheo. One of the things cia iria igoti rĩroraga kana nĩ ũrĩnyũrũrĩtie kana ndũrĩ, kana nĩ ũnyũrũrĩtie kana nĩ ũrathikĩrĩra order ciayo, nĩ atĩ kana nĩwoĩ kana kwarĩ na order icio, kwarĩ na mũndũ wa kũhete order ĩyo, ko gũtiarĩ rĩ, then ona ndũngĩhota gũcaitwo for any contempt, matingĩhota kũgũthitanga na kũnyũrũria igoti. Yes. Rĩu kĩrĩa kĩa mũico nĩgetha tũke haha ndaheirwo mathaa kenda rĩ, nĩgetha heirwo mathaa kenda reke he kĩũria ũkũnjũrĩtie pole, ũkũnjũrĩtie ũhoro wĩgiĩ report yandĩkirwo na ũũ nĩ ũndũ ngwĩciria nĩ ũndũ ũrahappen tondũ tiwe wa mbere, ti cira wa mbere ndanaigua atĩ children officer nĩathiĩ andĩka report ata interviewĩte aciari erĩ kana agathiĩ akandĩka matũhũhũ, akandĩka maũndũ marĩa matarĩ ho. Ũũ nĩ ũndũ ingĩenda nginya ona tondũ nĩnjũĩ onao nĩmeroragĩra, no nyende gũ challenge obici ĩrĩa ĩkoragwo in charge right now under Ministry of Interior, mathurime all those children officer toti wa mbere kana wa kerĩ ndanaigua neka ũguo atĩ agathiĩ ndanakũria kĩũria no athiĩ aheana a very partial report. Kĩwatho rĩ, mũndũ akoragwo na kĩhoto gĩa kũheana uge wake, itagwo fair administrative action. Wagĩrĩirwo gũkokorio he mũndũ ũrauga ũĩ werĩ ũgũcokia atĩa. Ũũ nĩaraugire maũndũ maya against you, ona tũtathiĩte igoti tondũ ĩyo koragwo it's an administrative action. Nĩ andũ maroka matarĩ na hinya wa gũcirithania no mena hinya wa ku-advise igoti through the administrative duties. Magathi makauga atĩrĩrĩ, magathũrima mwana ũyũ agĩrĩirwo gũikara nao, in that mamu wao aikaraga atĩa, baba wao aikaraga atĩa, nĩkũ mwana agĩrĩirwo gũikara, nĩkũ kwĩna better living condition, maũndũ mau mothe na igoti na children officer agĩrĩirwo kũmũthikĩrĩria mũrĩ inyuerĩ, agacoka akandĩka a very impartial report, akauga niĩ maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrathire ndĩrakora ground, ndĩrakora rĩngĩ gũkona kũhana ũũ, nĩndĩroririe nyina wa mwana ũyũ ciũria ici na aracokio, ndĩrorire aracokio, ngucanio ĩrĩa ĩho gatagatĩ wao nĩno no nyende rĩngĩ igoti na rĩngĩ no nĩathiĩ akaheana recommendation, akauga niĩ kũringana na ndĩronire ndĩronire rĩngĩ aiko rĩngĩ nĩ kũndũ kwĩna war zone ta rĩu thaa ici na gũkũ kwĩna mbara, I don't know, na gũkũ kwĩna mbara, no athiuge hĩ mwana ũcio ndagĩrĩirwo gũcoka kũu mbara-inĩ, no aiko aroka kuga hĩ nyinĩkaga anga nyina mũthire tena kahiũ, aiko nĩ arĩa gũthire nĩ ũrathire tena mwana na kahiũ, kwĩna report yathire ĩkĩheanwo borithi, ũũ ũrauga ũguo nĩ wa mũthire tenire rĩ, nĩ athire akĩripoti borithi, aiko mwana ũyũ no ahote kwĩyaria rĩ, children officer nĩ amũririe kĩũria. Na one of the things
mundu athia nginya ukori igoti aiko a children officer report ni fairetwo na ni ura dispute maundu maria andikite nduthie ukori igoti ni ukwenda kumu cross examine kana uka dispute kwa eo report ni gwenda iteanirio ni igoti ifairwo ni mundu ngi impartial na igoti ni riheanaga direction tiria mbere kana ria kere twanoria ugathie ukaigwa children officer ni aretagia mbeca kauga ni ukungurira cai kauga kondu ukungurira nitukumenyana na nituthia tukera magistrate tutire na faith ya mundu ucio tondu aiko no tumuhonge no ahongwo ni mundu uyu ungi ningi ni mako makirihwo mishara uguo matiagwo ko magitia mbeca na hindi ria ndika maundu ta mau acio ti mundu naguo kwa occupy office iyo so as a matter of fact igoti ni agwo uko githurima maundu mau na wakiri waku angiko ni athomire nyamu ni agwo kuri igoti nyamu ino ni agwo kume challenge auge evidence ino tutingitikira tondu ina falsehood na niguo tuonanie falsehood reke mundu arugame bao-ini tumurie ciuria okay kiuria the aturu ko horo tunire matha ni ndakio mathaa mau wigua kenda mathaa maya titakuheo no takwandikwo for the sake of it tondu no ayo mathaa kenda na mundu ri na mwana ni baba wao ndo ya thimu ni ndio wake shukuru maheanire covid happened 1 month later koguo na ugo shukuru cia hingawo tiguo ciathire na mbere kwa mwana wari muci throughout no na Saturday no ya mbere irerwo ri wamuhurira thimu ukimenyeka ni ukirehe mwana no menya ndungiona mwana tamurehete ndigukwariria koguo ti nitaondehea ni to access not tari tondu ndaramifuata na wakiri bado gicokia kiuria kiuri in the history of mankind kwana heano judgment teyo ati nyina wa mwana wake ciarire ati onage mwana wake 9 hours in a year ino niyo kone in a week makes sense that in a year ona ukire strictly kaigi igoti ritiendaga kuinterfere kuhinyiriria mwana tondu ni hihotokia mwana kumenya aciari eri mwana angikura akimenya either nyina kana ithe wao ni amuthuire mwana ucio akurage na thina muno na akambia kwimena na akambia so maundu ma mothe ri gutiari kihoto ku limit access there is a possibility mune athia akaheo limited access ukerwo ni igoti ni uri ona mwana no uri mwana gwa kahinda fulani between this time and this time na ni uri koragwo urugamirirwo na mundu ekaga uguo niki hindi ria we you pose a danger to that child riu igoti rigikiuga ati niria gutindika wone mwana kwa ihinda fulani definite ni kugeo ni limited access na ona nginya mathaa mau tuge mathaa kenda ni mathaa manini muno ngikate na mwana mathaa kenda in a year that's very little time then no ra determine mathaa maya ni mai it's a very vague order and it's very restrictive and ni order unfair so it all falls back na report area officer wasi anandikire to ni arauga uyu nyina ni amutiretanaga na kumuraka kaigi all sorts of abuse kaigi hindi ria gwatuika kwina threat uria guthia wiragwo mucemania in a public place I also don't think magistrate ni ari na kihoto gia gutua guo na ni atuire uria kwagirire kuringana na kihoto tondu mwana agirirwo ona hindi ria mwana atamenyete nyina agiathirirwo aheane several mentions tondu andu moka makaheana matugu igoti-ini ni agiokite uria kiuria auge reke monane weekend ino mugoka mbere yakwa muthenya fulani monana orie mwana he kaundu arekirwo ni ara guraririo-ini ni we aheane mention ingi kaiga mikite itua tariu no ndungigihuana ta wo handu kiho kia maisha tondu mwana onde guture mwana kuri hindi akagimara agiko
hari mwaka na nyina mathaa kendari ni kuona nyina ni eherio ni wahinga mirango ya kuintegrate mwana na aciari yake and it is in violation of the best interest of the children. Hihi wakiri tukirikiria ri, is there any hope for Elizabeth na kuonaga mwana wake kana kuheona custody ya mwana wake na bado kihoto kia mwana uyu uturaga no safaga? Yes. Thengio ni kiuria kiu. Elizabeth ndarorie cira waku ndina guku ofici law firm yakwa tagwo NW ni tukona tabarira itagwo Legal Clinic. Ndirikitie guthoma failo ciaku no nyende tugwikire tabarira-ini iyo niguo tuhote gukinyukia makinya maria magiriire. Wa mbere turore ni njui kwina failo nyingi cigikuo nginya appeals. Turore macira maya mothe tumathurime tumenye uria tungihota ko approach cira umwe ukwetha kihoto kia mwana uyu. Kwina cira uri depending Milimani, kwina cira ucio wa Naikuru, kwina ma appeal mangi ona probably mamwe tutoi. No nyende tukiambiria tabarira ino nawe tukirora uria tungihota kunina macira mangi mothe tu concentrate na cira umwe na angiko ni cira wa Naikuru ri ni uthia either no file an appeal kana no file kindu gitagwo judicial review. Judicial review yugaga atia hindi ria itua riothe ria githirikari kana ria muingi ria ruhonge rwa muingi ni uthia ukera igoti no approach igoti na njira itagwo judicial review kauga kihoto kindu itagwo natural justice ati kihoto kia natural justice ni kuga atia kihoto gia igoti ritiarumirira makinya maria magiriire rigitwe itua riu ati ritia guthikiriirie riari na kindu gitagwo irrelevant consideration riari maundu maingĩ he maundu igoti riari roragwo igoti riroraga ukauga ni undu wa undu ucio no wende igoti rikuhe order yenda icio cikoragwo ire mithemba itatu. He order itagwo mandamus, he order itagwo certiorari na he order iko ire ithatu ndikuriga no ino ni order kindu gitagwo certiorari quash orders. Ukauga proceedings icio ciothe ikanjwo tondu igoti riu he makinya ritabuatire na ndwaheirwo kindu gitagwo fair hearing ria kanjwo kuhuana gutiri undu murekite murambia fresh. So that is one way, especially macira maria mena Ikuru tondu already nginyo na kwina cira mbere ya igoti riri ria Milimani. Ndauga guo tondu kaingi ngirora cira watuirwo sometimes in 2020 ihinda ria appeal tha ici niri hetukite itakiuka wakiri waku ni afairire ni appeal. So that is one way. Then no twende nginyo na tuki arati andu aria magithurima magoti matumuria. So what went wrong? Tondu nginya na mundu tathomete watho agithikiria story yaku ni arona he handu ugotigwo kwagiriire na hindi ria maundu maya marathi na mbere igoti ritire na ndungiona kihoto mu Kenya igoti ni uthiaga uguo will end up eroding the confidence ya watho iria andu menayo thiini wa watho na nikuthio kaigua mundu ni ahitirio akoya banga agatemanga mundu ni undu nduri na kindu gitagwo faith nduri na mwihoko thiini wa igoti kana watho. So ni wega magoti magika maundu ma mothe andu aria mako magithurima magoti mako makieshua ni mara restore the faith of the public in the judicial system. Yes. Okay. Elizabeth no anyotoka fiori. Haya, so wakiri tugukuhe ihinda urore
file ya Elizabeth then you go to Tara what to do next nigetha Elizabeth na mwana wake magena kiboto. Thank you. So, niguo Elizabeth? Niguo. Aya, na Thank you Monica. Thank you. Na tukwaragia na mundu witwo kana wa Elizabeth ekwiyuragiria ciuria iria nacio ciigie cira wake uria wiriga gutuo kuri wakiri ukoretwo giteithiriria handu hanene muno thini wa ng'ano iria twarehe metha-ini ya Kagoni Kiroko Ndegwa ni uramuririkana na kesi ya Virginia. Thank you so much wakiri ni kuruta wira ucio very noble na turihoka ona Elizabeth ni kugia na kihoto giake na cira uyu uria uguthio progressite na tuguthie na mbere tugikumenyithagia. Ni njitagwo Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni.